Kambeini-inĩ iria irathiĩ na mbere gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa na Mũgũga nĩkuo ciama igĩrĩ irathima na hinya, kĩama kĩa Jubilee gĩkĩbanga kwĩyerũhia na kũrĩmĩra mĩri yakĩo, nakĩo kĩama kĩa UDA gĩkĩenda kwĩyarĩra. Ambunge arĩa manyitaga kĩama kĩa Jubilee na President Kenyatta mbaru makiuga nĩ marenda gwĩka mogarũrũku kĩama-inĩ gĩkĩ nĩguo kĩrigĩrie kĩrĩ na ũnyiti mbaru mũnene na kĩrĩ kĩama kĩrĩa gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩngĩrũgamia nakĩo. Kĩama tũtiracenjia, kĩama tũtirathiĩ kũndũ, ithuĩ twetereire tuoe gĩtĩ gĩkĩ gĩa kũndũ gũgwĩtwo Kiambaa, tucoke tuoe gĩtĩ gĩa kũndũ gwĩtagwo Mũgũga, nĩgetha andũ mone atĩ ithuĩ tũrĩ ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, twĩ thutha wa president, ithuĩ tũrĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kana rwa Gema, tũrĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee, tondũ o itũũra nĩ rĩrĩ kĩama kĩao. Kĩama kĩerũ-rĩ, matahingũrĩte kwao kũrĩa-rĩ, marahingũra Kiambaa nĩkĩ? Mamwĩre mũcine nyũmba yanyu, moe mabati magake yao, no mwĩtĩkĩre ũguo? Niĩ ndĩramũthaitha atĩrĩrĩ, nĩ mweri 10 na cigana? Mweri 10 na cigana? Tũkĩre tene. Nĩguo andũ aitũ tũthure karĩri wao na kuma hau tũrangĩre kura citũ. Oho maugĩte nĩ maratanya gũthambia kĩama na gũkĩhumba nguo njerũ nĩguo gĩcokie riri wa kĩambĩrĩria-inĩ. Ũguo andũ acio nĩo tũradeal nao immediately after twarĩkia gĩthurano gĩkĩ, nayo nĩ part ya rebranding nĩgetha mekĩre nguo ĩyo marauga. No nakĩo kĩama kĩa UDA, ambunge a mwahũ ũyũ na arĩa manyitaga mũnini wa president mbaru makĩyumĩria na kuga o nĩ maumire nyũmba-inĩ ya Jubilee na kwamba hama yao kĩama-inĩ kĩa UDA. Andũ othe rĩu marerwo maingĩre kĩndũ gĩtagwo ODM. Koguo thaa ici gũtirĩ na kĩama kĩretwo Jubilee kũringana na ũrĩa gũikaire nĩ gatagatĩ ka Raila Odinga na Ruto, tondũ rĩu Jubilee ugĩte rathi mwena wa Raila Odinga. Nĩ hĩndĩ tũkũmenya kĩama kĩrĩa kĩraiguo gũkũ Gĩkũyũ-inĩ nĩ kĩrĩkũ thĩinĩ wa Mount Kenya region. Outcome ya gĩthurano gĩa Kiambaa nĩ kuonania mwerekera kũrĩa Gĩkũyũ marorete. Inyuĩ andũ a gũkũ Kiambaa, inyuĩ nĩ inyuĩ rĩu ũtheri wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Mũtũtware mũtharaba-inĩ kana mũtũtware ikenero. Rĩrĩ gĩthurano kĩnini gĩa Kiambaa na Mũgũga gĩatigia thikũ 7, kambeini ĩtigĩtwo ĩrĩ ya gũthima na icoka, hinya na ngumo ya ũteti na ũingĩ wa kĩrĩndĩ gatagatĩ ga ciama cia Jubilee na UDA. Itumbĩ thĩinĩ rĩkoragwo rĩ rĩa yerũ na itumbĩ nĩ rĩaumire na nĩrĩo UDA, rĩu gĩkorogoca no meke ũrĩa makwenda nakĩo. Na haro icio maranjia kũrũa o enyewe, mambirie gũtũhũra magĩtũingata, nĩ sawa, rĩu nĩo mararũa o enyewe. Tuju arauga ũũ, ũyũ ũngĩ arauga ũũ, nĩ tondũ nĩ andũ ona matarĩ na mwerekeo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.